tũkũrehe ũrimũ tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe Tuikaranie tũtindĩke ngari ya maica Tuikaranie tũtindĩke ngari ya maica Tuikaranie tũtindĩke ngari ya maica Tũtindĩke mũtũrĩre Taramerera irimo ici Hello. Yeah. Yes. Nindiraririkana. Acha tikuriganirwo. Actually ni ajoki matanigete mbeca ciao cia rent. Yeah, I understand. But I'll sort it out tomorrow. Rũciũ hwaĩ-inĩ ũgakorwo na mbeca icio. Yes. Yes, I remember. Rithiti. Rithiti onacio ndĩ nacio. Yeah, definitely. Asa. Ni sister ciakwa koguo don't mind them. Koguo by rũciũ hwaĩ-inĩ ũgakorwo na mbeca icio. I'll sort them out. Sawa. Okay, thank you. Thank you so much for understanding. Have a lovely day too. Okay. Tuikaranie nguona tũkũrehe ũrimũ tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe Haya, Kezia, ndũraigua wega. Takanywa dawa ici. Tiga kundangira. Na ũnjirie nĩ kũkora gũtura. Ndiraturwo nĩ mwĩrĩ wothe. No ruo rũranjĩrĩria handa-inĩ. Oda tu. Halafu ndĩraigua gũtahĩka. Halafu Gũturwo nĩ mũtwe. Na kũnogerera. Ti kũnogerera. Wewe wĩna matihu wĩna rĩo we? Ndutĩte kũ? Tondũ marutagwo kũ? Nĩkĩ wĩtuaga ndũramenya maũndũ mamwe? Tigana na niĩ. We ndũkandahĩkĩre nyũmba ĩno, no igua. Akorwo nĩ gũtahĩka ũthiĩ ũgatahĩke nja. Kai, niĩ ona ti gũtahĩka ndĩratahĩka nĩ kwerurũku. Nĩ ũthimĩtwo wonekane ka wĩna rĩo? Ũrĩa ũ? Mũndũ wĩna ihu ekaga atetahĩkaga ovyo ovyo ũrĩa ũratinda ũgĩeka na ũgĩtahĩka gũkũ. We, tatiga kũndathĩra maũndũ itarĩ namo no igua. No ndĩrandura. Ndũkĩnyue ndawa. Ndũĩ ici cirandeithia na kĩ? Kezia ndakũrehera ndawa ici tondũ ici nĩ itheragia nda. Akorwo nĩ gĩko wĩna kĩo nda, igũthambia gĩothe. No nawe ũthiĩ ũikare harĩa hakuhĩ na kĩoro. Roga gĩko kĩa nda na nĩndĩrethambĩte iyo. Nĩkĩ ũkorwo wĩ mũtukĩrĩrie mũndũ ũyũ? Rĩu cirĩ na ndakorwo ndanyua ndawa cia ruo citigũthũkĩra. Gũtirĩ ũrĩa cingĩgũthũkĩra onakorwo nĩ watukania na cia ruo. Ndũkĩnyue nĩguo kĩhone Kezia. Nacio cigũtheria nda. We nawe ũthona harĩa kĩoro-inĩ harĩa nĩho gũthiĩ gũikara. Naigua ndũgĩthiĩ. Sawa. Tuikaranie tũtindĩke ngari ya maica Tuikaranie. We kumbe we hana nĩguo ngwethete ma. Ũkũnjethagira kĩ? Ngwendaga ũngombere 2,000. Majoki mawe na kũhoya mbia. Ithe ndũrangombete mũthenya ũngĩ na ndũnanjokeria. Nĩngũkũrĩhanĩria ciĩ hamwe we ũkĩũĩ ũrĩa twĩkaga. Ai ona akorwo niĩ kĩu ndiraigua rĩu tondũ wacoki ci hamwe niĩ. We gathoni tiga icio. Aca no nginya ndagũkombera ũkamba ũgacoki nĩgetha ngagũkombera ingĩ. Kaga kombe mwĩhaki. No wonete mwĩhaki by the way? Speaking of mwĩhaki.
Reke ngwire, njiguire mwihaki akiari na landlord haha bara. Ona ndurehete na mnyona ndirehete. Ndiraneana ithu tigwe kwiraga landlord ati anga ni ithu tutari turamunembia but ni ekuriha. Oko ni arariha atake na thina. Atake ithu tugukorwo tumubocete kuriha. Reke ngwire to ni ariha. Ni tukurutunga. Tuguikarirwo guku. Riu thina wake ni hau. Arihaga kamweri kagimo wakona tatwikire ngai guku riu nginya ko tuthimagira riera. Maamenya ore economy ethiete iguru tutinga. Oh, niye maica marito nie riu nie. Mundu athimirerera nie. Hatire mundu uranyenderia guoya nie. Majoki we funjo nyingi niki ko ekiuru nawe. Riu uga atia nurakombera ngirisi igiri. Maundu mau nie tatigana mu. We ngombera ona endu ngombaga na ngagukombithia. No ame ona thina munene ni ati thaici ndire na mbia. Ni sawa. Reke nyingiri uguo. Tuikaranie tutindeke ngari ya maisha. Tuikaranie tutindeke ngari ya maisha. Tuikaranie tutindeke ngari ya maisha. Mwihaki. Umama negwethira. Ni riri ni ndawa icio uneire ri anga ni cia ujuganda. Mwihaki. Mwihaki ni nguthie haha. Dume. Kaja. Kiuyu. Kezia. Okonukia uwo. Tuikaranie tutindeke ngari ya maisha. Tuikaranie tutindeke ngari ya maisha. Toka ira guku. Ndaiga muke. Nyumba mweri o marugire mutikuriha kana. Mwihaki ona ukiuguo maundu maikaire. Ni tukuriha maundu magira. Ningĩ tutaikora na thina wa kuruta mbeca. Niguo. Kaide mwire. Nyumba ĩno ya kurihwo. Ngumuikia nja na ndiganirwo kana ndamui. Ni muigua? Ona yare makoragwo serious. Riu tone uraugire ni ukuriha kamweri kamwe riu tutikugia thayu. Ni ndauga ni nguriha. Atire mundu njugite ati ni arariha ni. Na ukunjiraga ni arariha niki. No kwaria mamwihaki ri. Maundu matikoretwo memega uguo na niwe tutikoragwo na thina wa kuriha nyumba. Ni turihaga on time. No maundu ma mothe reke twineane he Ngai. Nigetha tuonekanire at least. Na ekiri aronua. Ona hani maundu serious turaririria. Kamuira muonekanire basi ta ingira iriko riu hau sinki ni muthimu yoge moko. Ni uko mutiko ndehera mirimu. Kezia harokia na murimu nginya itaramenyaga ni uriku. Mwihaki gwethamba moko nyingi. Riu tutie kwiyoga moko ithue. Riria ringi no tuthambagia. Haya. Ndaiga atiriri muthie mugethambe moko. Mwihaki maundu maya mothe maroka niki. Ndikwenda kanwa kaingi tathi wiyoge moko. Gathoni. Na tikere handå ndĩrathiĩ kwĩthamba moko ndenda mũndũ nĩ eki ũrĩa ekaga arakara. Kĩoro nĩ gĩthambirio. Kare kũnjarĩria. Yo Tuikaranie nguona toko.